Mũthuri waku angĩmenya marĩ kana mũtumia waku angĩmenya marĩ, tondũ arata anyu nĩ moĩ no the spouses matiũĩ rĩ, no aikare no mũtũranie kana ma ũguo twerwo nĩ Njoroge, twĩrage andũ ma tũmeragĩre maheni nĩgetha maheni make mũciĩ nayo ma ndĩkaũmomore. Ngwĩciria nĩwanyita na it's a very serious concern, eh? Yes. Nĩ analogy. No wanjĩra atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra ma ingĩhenia mũtumia wakwa kana henia my spouse rĩ, ma no ĩrĩũka. Ma no ĩgoka. So the best thing nĩ kũmwĩra ma ũmũthĩ. Ĩĩ, maheni rĩ. Ingĩmenya ndamwĩra ma nĩ egũthiĩ. Ĩyo nĩyo reality, no agathiĩ. Ma maheni nĩ manjerere, nĩ gũcerithĩria ndĩracerithĩria ma. Ndakĩrirwo atĩrĩrĩ, tondũ ona ũngĩrora topic itũ harĩa TV nĩ yandĩkĩtwo thiri na hitho. Hitho imwe kaba gũkua nacio na thiri imwe kaba gũkua nacio. Na thiri ici na hitho ici rĩ, ciokire atĩa gũtuĩka thiri na hitho? Tondũ maũndũ maingĩ rĩ, nothing goes wrong, everything started wrong. Angĩkorwo mũkĩdate, mũgĩkũt na kũrĩa mwacamanĩirie nĩ mwambĩcire na maheni, nĩ ũririkanaga ũrĩa twaragia tũrĩ mwana, tũkoiga atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũkahenia no gekũingĩra box. Maheni mau mangĩhĩtia maciare kĩndũ permanent, ũmenye ũgũtũra ũpruvĩte atĩ maheni nĩ mawakaga. Ona gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, corruption nĩ tondũ harĩ mũndũ wathire akĩoya kĩndũ na akĩhitha na ndanyitirwo. Rĩu mũtũrĩre wa ũici ũgĩtuĩka nĩguo lifestyle, ĩgĩqualify in marriage. Why introduce maheni na mahĩtie mawak, ũkũmove into a life of lies, na ũrĩbataraga maheni ma gũkava maheni marĩa mangĩ, na nĩ ũgakinya handũ ũriganĩrwo nĩ the string ya maheni marĩa wanahenania, wĩkore kinya in unmanned cases situations, wĩkore nĩ waria ma ũigĩte ndũrĩ mwana nja, no nĩ ũgekora hĩndĩ ĩmwe ona ũhũrĩte kanua mũtwaranĩte ũguo, ũhũrĩirwo gathimũ kana ũgatũmĩrwo ka message, ũgĩgaiga atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ eciragia mũndũ arenja mbia kũ? Githĩ ndiramũtũmĩire mbia oro rĩu? Mũtumia akũrie nĩ ũratũmĩire mbeca, nĩ nĩ wanyitwo, kana akorwo nĩ mũtumia ndũ akĩmũnyita na ũndũ ũyũ ũngĩ. Nĩ wega kũtheria ma, kwaria atĩrĩrĩ atĩ meno nĩ ĩgũtura. Na niĩ advisaga atĩrĩrĩ, Mr. Njoroge, angĩkorwo nĩ ũrona ma ĩno nĩ nditũ mũndũ gũikara nayo kana kũmĩmenya rĩ, nĩ wega kũria advice nĩ atĩa meno ĩngĩ communicatwo, nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩ lose a dear one nda disclosagĩrwo rĩmwe atĩ na thimũ ĩhĩ ng'ania nĩ gwekĩka ũũ, nĩ gwekĩka ũũ. There is a mechanism to introduce this truth. Ũguo no ũrie atĩrĩrĩ, ingĩra mũtumia wakwa atĩa atĩ nĩ ndarĩ na mathirĩ kana nĩ ndarĩ na kĩũndũ gĩkĩ, atĩ kana nĩ ndendirie ndũĩ? Ona ndonire andũ amwe, harĩ mũndũ ũmwe wanjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ arendirie mũgũnda no ndarenda kũmenyeka nĩ endirie, nĩ endirie mĩaka ta 5 mĩhĩtũku. Kĩrĩa gĩtũraga briefcase-inĩ nĩ photocopy ya title deed, no transfer nĩ ciahappenire tene. No rĩu mũtumia nĩ arabanga atĩrĩrĩ, nĩ tũikarĩte mũno gũkũ ĩ, nĩ tũbatiĩ kwambia gũita material harĩa twagũrĩte. Nake endia mũgũnda akĩrĩgie kũgũra hangĩ nĩkĩ? Rĩu ũkoria atĩrĩrĩ, nona korwo nĩ agũrire hangĩ, ĩyo ĩngĩrĩ ma. No he maheni me haha ĩ, arenda gũthondeka atĩ ngũtũra hithĩte maheni maya nĩgetha ndigate kĩhiko, ndikere mũtumia nĩ ndendirie mũgũnda na mbeca ngĩitanga kana ngĩgũra kĩna gĩkĩũrĩra, maũndũ ma mũthemba ũcio. But you should be looking at mũthenya ũrĩa ma ĩkoimĩra rĩ, gũgaikara atĩa? Haya, he mũndũ ũracoka akamũhũra inyuĩ andũ a kanitha, atĩ andũ mahĩtania mũmeraga mahoe as opposed kũmateithia kũhũrana na the problem itself, atĩ ĩraga mũndũ atĩrĩ, reke tũhoere kĩhiko kĩanyu, handũ ha mũmonie how to handle the situation at hand. Angorwo nĩ mũndũ ũhĩtĩtie erwo aige sorry, no mũramera mahoe. Angorwo nĩ na kũmũrutũrũra kĩũndũ kĩu, angorwo nĩ kĩndũ kĩrakamagia rĩ, kiume. Ĩĩ, maita maingĩ twĩ guilty nĩ gũ treat marriage na rĩrĩ as an emotional experience. Ũgakora atĩ mũtumia oka akwĩra nĩ mũrakaru kana nĩ ahũrĩtwo, kana mũndũrũme oka akwĩre nĩ ahenetio nĩ mũtumia rĩ, ũgatreat tarĩ experience ya emotions peke yake, ũkaga kuona atĩ haha hena kĩhiko kĩrabatara gwakwo nĩ ũndũ wa rũciũ noke. Kando na mahoya, kando na kũmũthomera kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ guidance, nĩ tondũ aya nĩ andũ me thĩinĩ wa ũndũ maraka na no mende ũrũgame ũguo thĩinĩ wa kanitha-inĩ rĩ. My advice na ũrĩa niĩ advocataga nĩ atĩ Pastor angĩkorwo ndathomeire kana ndekĩte counseling, nĩ wega kũhoya na nĩ wega kũiguithania andũ na ũngai, no nĩ wega kũmariba To a counselor. To a counselor, nĩgetha amateithie kũwalk. Nĩ ta ndeheirwo mwana mũrwaru, mwana ũcio niĩ nĩ ngũmũhoera tondũ Ngai nĩ aringaga ciama, no nĩ ngũ advise nyina mwana ũyũ atwarwo thibitarĩ, na akorwo nĩ mbia atoima nĩkĩo gũkaga kwa mahoya rĩ, ngũhoya, na akorwo ndĩna kĩndũ kĩnini no ndĩmũteithie kana ndĩmũ-connect na mũndũ ũngĩmũteithia kana ndĩmũ advice of the agency ya mũrimũ ũcio, atware mwana thibitarĩ. Ũguo kĩhiko gĩtibatiĩ gũtritwo tarĩ just a demonic happening ya mũtungatĩri, na tũticobaga maũndũ mothe tũrĩ atungatĩri, no nĩ tũtwaraga andũ igũrũ. He mũtungatĩri mũrata wakwa wetagwo Reverend wa Ihenya wa kũrĩa Kĩgaa. Kĩgaa nĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Gatũndũ kĩa Mwangi. Anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ marekei maũndũ mamwe ma marĩ ikaraga namo nginya ũgakua namo, tondũ rĩrĩ, ona Jesu erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ona gũka gwa baba gũtirĩ mũndũ ũĩ. Koguo Ngai gakandi kau ga gũcoka rĩ, nĩaigire ithiri yake, gũtirĩ mũndũ ũĩ rĩrĩa gũgokwo, no nĩaigire nĩaigire kwĩna signs, nĩ mũkonaga signs of God coming, eh? Ĩkĩo no kũgweta gweta, no reke ngũcoke ngũrikie ũrĩa ũnjokerie. Njoroge mwĩna pastor, njoheire mũthuri wakwa makĩria ya maita 10 nĩ gũtharia. Koguo nĩ henaga pattern, eh? Atharagia na andũ ngũrani, na wona aga mbia agacoka mũciĩ. Rĩu niĩ nake twĩ guka na cũcũ, njĩke atĩa? O nĩ guka wĩna mĩtugo ĩyo. Nĩ kaguka. We guka, ũtige maũndũ macio, mĩtugo ĩyo ti mĩega. Ona ndanaigua ibuku rĩtagwo rĩa Siraki, atĩ anga mũndũ mũmbani mũkũrũ. Rĩu rĩ, kĩũndũ rĩu kĩu kĩa guka nĩ kuga nĩ ũndũ akũrĩire, yani ena experience thĩinĩ wakĩo. Naguo amuoheire Atĩ maita 10. Nĩ addicted. Koguo nĩ kũndũ ngũrani ngũrani, maita 10. Na no njokerie cũcũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma kĩhiko bado gĩthiĩ na mbere, tondũ ndĩreciria cũcũ aroria arĩ o kĩhiko-inĩ. Aroria njĩke atĩa rĩu. Aroria rĩu njĩke atĩa. Exactly. Na kĩrĩa kĩngenagia rĩ, nĩ twarĩkanire naye gũtirĩ thĩna mũnini na gũtirĩ thĩna mũnene, no mamwe it. nĩ tũrĩgĩthekaga tondũ no tũgagĩkena Nĩ tondũ ũgũtheka. nĩ guka. Guka rĩu ũngĩrora rĩ, nĩ ũgũtheka, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, no gũkorwo ũndũ ũyũ nĩ hau twagweta atĩ ti kaba henanie hithe maheni, no nĩwona haha tũrerwo atĩ angĩkorwo nĩ guka rĩ, na ndĩmũnyitĩte maita 10 rĩ, ũreciria guka aganĩte maita maigana angĩgakinya gũkũra kana kũnyitwo? Kana kũnyitwo nĩ maita maingĩ mũno, tondũ maheni matitũraga, maheni nĩ manyitagwo, kwĩ hĩndĩ yũkaga mekoimĩra. Na no wega kugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ ithuĩ tũrĩ andũ me beyond us, na njĩra ya kũmanina ti kũmahitha, njĩra ya kũmanina nĩ kũmoimbũra nĩgetha ũteithio. Ta rĩu no ũkorwo guka ũyũ ambĩrĩirie tene gũ struggle na immorality, agĩ struggle, rĩu ara struggle na andũ tarĩ rĩu nĩ akũrire, no bado mũtugo ũrĩa tondũ nĩ watuĩkire part of him, nĩguo rĩu ũracũngĩrĩra, na no ũkorwo tũtiũĩ marĩa aragerera. Ndĩronire andũ angĩ, ndĩronire guka ũrathiĩ kũgũra nyeni, arathiĩ akagũra nyeni agakererwo. Rĩu ona tondũ nĩ ainamĩte ũguo, ndĩreyũria atĩrĩrĩ, erugagĩra atĩa? Tondũ twaranĩria nake aroigire atĩrĩrĩ, gwakwa rĩ, mũndũ nĩwe wĩrugagĩra, mũndũ ona akomaga ũrĩrĩ wake, no nĩ akũrũ na nĩ andũ mena indo, no nĩ we athiĩ akererwo tũnyeni twake oke erugĩre mũkũrũ. Maheni makũnyitaga mayamo yumaga rĩrĩa ũtangĩhota gũteithia, tondũ no ũkorwo rĩu ta haha ona rĩu guka angĩtua rĩu gũka kwĩrĩra cũcũ, ambĩrĩrie kũmwĩra, "I swear, ndehĩta niĩ tondũ nĩ wanyita rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico na ndigeka ũũ rĩngĩ." Cũcũ ekũmũrora na experience, atheke, oige, "Ũreciria njiguĩte statement ĩyo maita maigana kuma kũrĩ we?" Tondũ meno nĩ yacereirwo mũno, maheni rĩu nĩmo meho. Ũguo nĩ kuga ona angĩtiga ũmũthĩ egũthiĩ na mbere na gũsuspectwo. But my advice would be, kaĩ atangĩhe cũcũ retirement gift, oige, "Niĩ ndakwĩra atĩrĩ, mũtwe wakwa ndanakũhenia, nduire nyumaga nja, no kuma rĩu rĩ, ngwenda gũkũhe gift ya gũtuĩka mwĩhokeku." Haya, mũthuri wakwa tũranagia thimũ yakwa na andũ arĩa njaragia nao nĩ advice. Njĩtagwo Shiro. Tũkĩhikania gũtiarĩ thimũ, ta maitũ gũtiarĩ thimũ, kana arĩa mahikanĩtie na kabere gũtiarĩ thimũ. Rĩu kwĩna thimũ. Thimũ nĩ part and parcel ya ũtũũro. Ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wa communication thĩinĩ wa marriage. Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma mũthuri waku aigue insecure? Na we mwenyewe rĩ, nĩkĩ kĩragiria access thimũ yaku? We mwenyewe nĩkĩ kĩratũma ende kũrũmĩrĩra thimũ yaku? No ũkorwo aragwĩcirĩria nĩ kũrĩ na arũme ũraria nao, kana kwĩna deals hidden, tondũ ona rĩmwe ona rĩngĩ ona ti arũme, no ũkorwo ona rĩngĩ kũrĩ biacara wĩkaga na mũthuri ndoĩ nĩ waigire biacara, kũrĩ o maũndũ mangĩ hihi angĩkira agakũrora akona nĩ wagũra, nĩ weka ũndũ mũna, na akorwo ndagũcũkagĩra ũhoro wa gũkorwo wĩna mũndũ, no ũkorwo nĩ eciragia gwĩ kũndũ ũrutaga mbeca. Ĩyo no ĩkorwo ĩ njĩra ĩmwe. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtaranĩirie? Communication. Marriage ĩngĩaga communication, na communication to ya maũndũ marĩa mothe mega, nĩ kinya marĩa moru. I am feeling ngũkwĩra niĩ nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ũrutaga mbia kũ? Na tweka budget itũ ĩkoragwo ĩhana ũũ, ko tangĩthereria ũnjĩre ũrĩa ũcĩbaga ũgathiĩ, ũrĩa atumia moigaga atĩ 100 rĩna mũtumia nĩ ta 1000 na mũndũrũme. Yeah, you're right. Ũmũtarĩrie. Nawe mũtumia rĩ, what is there to hide? Tondũ the more you hide, the more I become suspicious. O ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere gũgwĩcukĩra na gũgwĩkũĩra rĩ, noguo naniĩ ndĩratake measures. Na nĩ kũrĩ andũ amwe mekaga reaction makoiga atĩrĩrĩ, an eye for an eye. Angĩkorwo wĩ kwĩ mũndũrũme mũna nĩ ũgiragia thimũ yakwa ndĩmĩone, ona nĩ ngũmĩkĩra password na nĩ ngũ introduce kamũndũ mwena wa kando handũ ha mũkinye hau rĩ, kaĩ mũtangĩikarania. Okay, nĩ kũrĩ njĩra ĩmwe hũthũ mũno nyonaga andũ makiuga, akoiga atĩrĩrĩ, njĩra ĩrĩa hũthũ ya gũsolve maũndũ maya rĩ, thimũ yakwa ndĩikare ĩ yakwa na thimũ yaku rĩ ĩikare ĩ yaku, no ndũnatharia thimũ ĩyo meciria-inĩ makwa ndĩnaikara ĩ yaku, tondũ thimũ is a gadget, we wĩ wakwa, emotionally we are connected. No na muthenya ũrĩa tũgũtuĩka romantic kana tũgĩe na intimacy, in my mind ndĩrĩkoragwo hĩndĩ ciothe ngĩciria ũndũ ũngĩ. Tũtira climax na kũitĩkĩrĩra rĩu kwa wendo emotionally. Ndagĩza. Tondũ tũtinjerete nĩ ndĩragũ suspect. Kĩũria, is it the conflict citũmaga andũ matigane, kana nĩ ũrĩa tũgeragia gũsolve conflict icio? Tondũ ũnjirie conflict, wende twende kana tũtiende, hĩndĩ ĩrĩa othe maingĩra kĩhiko-inĩ, no nginya mũrĩkora mahĩngĩca, no nginya mũrĩhĩngĩcana, no nginya mũrĩthiĩ mũhĩtanie. Nĩ mahĩtia matũmaga tũhĩtanie, kana nĩ ũrĩa tũgeragia gũsolve mahĩtia mau gũtũmaga andũ matigane? Nĩ ũrĩa tũ makinya marĩa tuoyaga tũkĩ approach mahĩtia nĩmo matũmaga either tũthiĩ na mbere gũikarania kana tũgwe. Conflict management, conflict resolution thĩinĩ wa kĩhiko is very key. For example, na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkorwo na so many lines cia kũmũteithĩrĩria. Ta rĩu andũ arĩa kanselaga, arĩa hihi mekwenda gwĩka kĩhiko rĩ, njĩra ĩmwe ya kũmateithia rĩ, nĩ atĩ nĩ makoragwo na andũ metagwo best couple. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ in-laws a kĩrathimo. Ũndũ wa gatatũ, nĩ kũrĩ mũtungatĩri. Ũndũ wa kana, nĩ kũrĩ arata ega marriage ciao cirũgamĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna handles icio rĩ, cigũteithagia mwambania na mũtumia waku, mũkararanie, mwĩrane ũũ, mũiguane, mũkinye handũ ha to agree to disagree. Nĩ mũkuga atĩrĩrĩ, ndũkĩreke tũrore opinion ya our spiritual parents, ndũkĩreke tũrore opinion ya our best couple, ndũkĩreke tũrore opinion ya counselor, ndũkĩreke tũrore opinion ĩno ĩthiaga ĩgĩsekiwaga kĩhiko. Ũguo rĩ, thĩinĩ wa conflict resolution, couple nĩ marabatara mũno gũkorwo na some fallbacks, resources maigĩte cia kĩhiko. Na andũ nĩ mahotaga kũinsure mbia, andũ makahota kũinsure ngari na nyũmba, no matiinsuaga kĩhiko. Ah, rĩu kũrĩkia tũrarĩkia, ndĩrenda tũhe take home maũndũ mamwe megiĩ ũhoro wa thiri cia kĩhiko, maũndũ marĩa tũtoĩ na marĩa tũĩ, in like one minute wĩke summary. Yes. Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga wa kĩhiko, communication nĩ ya maũndũ mothe mega na maũndũ mothe moru. Ũndũ wa kerĩ, trust. Trust, ambanĩrĩria na mwendo waku na kũmwe 100% trust, ũke ũkĩreducaga na ĩkĩreduce rĩ, mũkamĩnegotiate. Ũndũ wa gatatũ, respect is two way, kũheana gĩtĩo, ũtĩe mũtumia waku na gũtikagĩe mũndũ ũrĩa wathagwo, inyuerĩ mwĩ kĩhiko-inĩ as equal partners. Ũndũ ũcio nĩ ũkũmũguna. Na wa kana nĩ intimacy. Nĩ wega kũmenyaga atĩ kĩhiko gĩothe climax yakĩo nĩ gũtuĩka one. Wendo wanyu ũtũre ũtathiraga, wongagĩrĩrwo harĩa wathirĩkĩra, ũkongererwo. Na ũndũ wa mũico, commitment, atĩ kĩhiko gĩtirĩ exit, tiga nĩ ngoma agĩũka, tiga nĩ maũndũ moru magĩũka. Kĩhiko gĩathondeketwo nĩ Ngai tũteithanagie na gĩtũre gĩ the best place to enjoy. Your hard labor. He namba yaku ya thimũ, mathaa makwa nĩ mathira. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 743 631. 631, cokera rĩngĩ. 0725 743 631. Thank you mũno, na ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtungatĩra andũ. Anjĩre kanitha ĩkoragwo harĩa Kĩno. Ĩ harĩa Kĩno. Along Waiyaki Way, opposite Mama Ngina Primary School. Asante. Voice of God Church. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Joseph Kinyanjui, tũkũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mũciĩ.